Marũa-inĩ maya ma muthenya wa Juma, wakiri wa Mwendwa Mwendwa andĩkĩire mũnene wa borithi agĩtetia kũnyitwo gwake rĩngĩ na gũtwarwo gĩikaro-inĩ kĩa DCI kũrĩa endekithĩtie arekererio na mbũndi agĩetererio gũkinyio igoti-inĩ. Mutua nĩ atetetie mũtugo ũrĩa arauga ũroneka tarĩ wa kũnyitaga Mwendwa mũthenya wa Juma nĩguo aikare thero nginyagia Jumatatũ, akiuga ũyũ nĩ ũhũthĩri mũru wa mahinya ma borithi. Athiĩte na mbere kuuga atĩ arona itanya rĩa maũndũ maya tarĩ kũhahithia Mwendwa nĩguo atiganĩrie cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa FKF ũrĩa itua rĩaguo rĩetereirwo igoti-inĩ inene tarĩki 16 mweri-inĩ wa Dithemba. Gũkĩrĩ ũguo, Mutua nĩ arutĩte mũkana wa gũthitanga mũnene wa borithi na maabitha arĩa mahutanĩtie na kũnyitwo kwa Mwendwa na mahĩtia ma kũmũhingĩra hatarĩ gĩtũmi, ũhũthĩri mũru wa mahinya ma borithi, ũhũthĩri mũru wa wabici o hamwe na wagararu wa ihoto cia Mwendwa. Mwendwa ũrĩa wahagũrirwo nĩ minista wa mathako kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF na gũkĩũmbwo kamĩtĩ ya gũtwarithia maũndũ ma FKF ĩrĩa ĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ jaji Aaron Ringera, akoretwo ehandĩte akiuga ndaratambũra kamĩtĩ ĩno na atĩ no egũthiĩ na mbere gũtereba maũndũ ma FKF. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.